Wagagu wa kutharara kwa rĩera rĩa biacara tauni rĩa Embu nĩ ũtonyete nĩ biacara vuvuaru nao arĩa matwagaragithia biacara thoko rĩa Embu kuvesana mũkana wa kũrũrũngana mũthenya wa Jumatatũ. Baba nĩ narathimithia ndungata ino moko-inĩ maku. Makiaria na andĩki a ndeto tauni rĩa Embu matongoretwo nĩ mwene gĩtĩ wao Charles Nyaki maugĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩka tauni rĩa Embu ĩkoretwo ya ngũĩ na kũthũkangia biacara na rĩu nĩ maretigĩra gũtungwo athara ya mamirioni ma mbeca angĩkorwo mũrũrũngano ũcio nĩ ũgekĩka. Kwĩna mĩbango ĩrathiĩ na mbere ya demonstration nĩ andũ a thokori tondu wa maundu maria maraigua ati ma address waro tukite ava kuria andu a thokori na gitio kingi muno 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 matuve thiku mugwanja niketha ivonge cia thirikari iria ciagĩrĩirwo kuroria maundu mama ige kavinda ga kuroria maundu mama na tukauria ivonge icio including the market mistress, municipal board na county government through the Ministry of Trade within mithenya mugwanja iyo mwikare nthi na andu aya tucaria long lasting solutions. Gũkũ Sanyake akiuga avũri biacara acio mena kĩvoto gĩa kũrũrũngana nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mavĩtũkagĩra nĩ ũra maũria maunanĩre njũng'wa na thirikari ya kaunti ya Embu na magĩe na wĩgucano nĩguo kũrigĩrĩria mũrũrũngano gwĩkĩka. Mande gwakora kwina demonstrations nĩ twici andu a thokori ni ana biashara na ni andu mendete thayo muno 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 no no gukore kwina akora marenda gutonyerera demonstration icio koguo andu a tauni mundu tutikavinge wira wetu twina right natwe kuthukuma ni tumenyerere biashara cietu na tu defend biashara cietu within the law uria watho ugite no tana biashara turauga tutitwikira andu moke kuthukangia biashara cietu ikivivagua na tukirega kuthukuma. Gĩtũmi kĩa avũri biacara acio kũrũrũngana nĩ gũkorwo kwĩna avũri biacara mendagĩria mbere ya biacara ciao na gũgũtavĩria agũri na gũtiga arĩa mendagĩria ndari ya thoko matarĩ na kwenderia. Ningauria atongoria etu na gitio tondu andu acio onthe marenderia kuria gutagirire na aria marenderia kuria kwagirire onthe ni andu etu turavoya na gitio metikire guka kuu thokori mariririe mathina ma andu acio onthe niketha wa mundu wonthe egucagia e mwiganiru. Tugerie kunyitanirira tuonthe tondu Embu ndisi muembu mugiku mumiru mukisumu kana mukabira guonthe ni wega tugerie kunyitanirira tuthondeke tauni yetu ndikathũkangue nikio turavoya andu aria onthe marahusika na undu uyu anene aria onthe mabatie kwa makiroria undu uyu mauke ground nikenda mathikiririe raia nikenda tuvate kugia solution na lasting solution. Kuna uguo ni maugite ni magagitira biacara ciao kuma kwĩ nyanake iria ikoretwo ikiunanga mabiacara bindi ya mirurungano huku makiuria mbunge cia ugitiri kumatia ugitiri muthenyari ucio. Gwika mugomo ni mwitikirie ni gatiba lakini na njira iria yagirite ni tuonete mavinda mengi mugomo nurekika na indo ikaiwa na andu amwe magacokua nthi. Niravoya andu a vikiviki tafadhali angikora ni undu ucio ni wa wikike matikausike kana gutumirwa na njira ino kana iria ingi na nitwarikanire uguo makiria ni meci a brothers cietu aria engi picking base yao irigiciritie thokori kuma Saireti kuthiururuka uguo kana ni kwa mboga kuu kuonthe Kanjuru makuaga andu aria marauka kureta indo na kuruta. Guku magitia thayo mbeu mbithi ni uritwe ndigetikire gutumika guthararia riera ria biacara muthenya wa Jumatatu. Vijana Gen Z tutigatumike nae mavindari mama ama the tough economic times tunyitanei tutigathukie biashara ciene ni tondu biashara ino cie guku guo Embu nicio tutegemeagira nigetha tuvote kurugamirira family cietu. Riu murugamo wa ene biashara ni thirikari ya kaunti ciria kivonia kia nevenya niguo mihango ya muthenya ya biashara ithie na mbere gwata mutugo muthenya ucio wa Jumatatu. Vandu River, Kameme TV ni kaunti ya Embu ni Peter Dennis Fundi.